Mwamukeri magongo na mandwairo. Niko jokeria. Ego jokeria mrekere giri. Tondu nie ndi mubangire kindu kuriga ihinda riri ni ria corona ria covid. Mwanake anake anio mahinyiririo muno. Ndirakiwa ginya ndawa ici cietagwo cia ARV ri. Kuria kianda ri. Itiroka. Iregeire kuria Mombatha ati thirikari ni iretia income tax. Ya ndawa icio. Ya ndawa icio. Yes. Ndike gucoka uikare atia. Okay ne gucoka agiteithie. No muthe handu nyuma guceranga na guku mitaini na guku guo thiini ndakorwo kindu gitagwo ri o mundu rahe andu uhoro ya kimera kamera riu ri mwanake na tuma nake kundu arite hau ri no riu gukiheagwo uhoro ni mwanake ungi magicemanirie nake akimwira uria ko kuraire gutari kwega no akimenya andu marakiingira o tene tene makaingira tene riu ri Hazira nuika no hazira nditimucetho broti ire ikaraga ri maikaraga ngoroba ya kana niko maikaraga ni mari neighbor ri marahingicana na muka me nyumba manyita na ati andu ate ake kana ke ati no anake ya nini na muiretu onake no munito ndati ni hindi makinira kana kamwe wikira mahingicanire TV na kama mwanake ucio ni mwanake mwega ni ariega riu hiketio mahingicana muka ni boyo aramicomonanirie ria kamuti no na haria baruko-ini amigo amirekereria agikorwo kiga gigatuma wage muoyo ri ndagutinio na gigate ucio by the way ucio ndironire ucio ndi njugire ndaigua tari mundu mwega muno na njugire heyo namba yake mucera mwanake ucio ni aranjethera namba ya nimbo ucio wake ndiakimeka gukinya hoire ni ukorwo amionete tondu riu ucio ri ucio niguo kwaria nginya men's conference heyo kanya haria thutha wa mundu muthuri witagwo ria uyu kibol thutha wa kibol ciamania rikia kwaria ri ucio nake aria special appearance ucio na this special Niakorwo main meta hondo ina muno program haria thutha ciamania ria ri onoko ni gugathuranwo ri ucio na gitigia ciamani no eke atia no heo tondu ucio riu ni umwe gatagati ka mamilioni kana tuge gatagati ka andu anini muno makiria aria mamenyete kuiga mici yes ucio sawa uciesa ndiraigua ati arambirekereirie irahura thiki ati karauma ikuria niki arakore kiruta thandi tondu gucia harukite na mwaki akurie bandu kiruta thandi Ngoya gite TV tari ura covid ri atirere niwe kama ukona atirere kindu kira mwambiririe kana gikuthukia thayo mucio cio ri ni screen teno na screen iyo ri nituge ni ya 15 kana 20 o tuge ni 25 akurite 25 onoko ya igana no niwe ugurite mwanake niwe wethire mbeca akigura akimirehe nyumba agikorwo niwe gutuika ati thayo wa nyumba yo akorwo ringi ona tiria mbere kana ria keri kurania TV ri niwe rirehaga thina ri ndiambe kiume nigetha atiriri kumagia hau kigia na thayo we ni uroraga kindu gwaku ni ndi ndoraga ndwi nani ndwaica mara ndi wa nyiri ndi utara hatha inyu mukuaga indo mundu akua kindu kamote mutumia handu hakiu ugurite ona indo ciro ungigathi miciana gukunyire thiini ri ugikora kiri kuokoraga ngari cigereirwo mahiga imerereirwo va mundu athondekerwo ngari gereci na ni coko cikurutagwo akagwa cikio buti yothe inyaga kuwa izero titigaga ona ungerio canjario maguru ndungitiga tairi asa gwitoro titigaga ucio ni mucera ucio ri ndiraigua ati ni hwae kindu mathaa ma thaa 3 mari kuma ngoroba ya kana transistor ri ironekaga ngako kienda kwambata stairs itoke kuziuma capacitor nie ndingioraga ni undu wa gukorwo ati na ndi mutari wa hathara muno no angikorwo kindu kindu kirathukia hathara mucii ri gitiehere kana kirathukia thayo wa mucii gitiehere muikarage uguo riu inyuere gutari mundu urarania nie ndenda kuona kina na ndenda kuona kina kana agure yake kana kiu riu agiukia riu akigure yake we nawe ukorwo wirite ngoro yaku atiriri agura yake ndikana tindanira nayo i hau no ni handu hakumiuraga no ndi mucera ri akaingira mbiambatie bedroom no ndirona ngehingira riria ndirona koma ikala body bro na liki mikala one bedroom riria ndirona ngehingira aigwire
wagua remote ukiuma nyumba wathie na remote yes kana gatiga wacomorania kanyamo ya mwaki ukaga kuhania uguo no kiururike kiko kiria kingiruma piu kiu yes handu hamuikare thi muhurane ngundi ni undu wa TV ri ni ehere handu hamuikare thi murumane ni undu wa TV no ngione ikiharurukio guo ucio mutumia na rikitie boy yo kaugo na ti ya na rike korwo ti ria mbere ni rike magaikania ria mbere ria keri ria gatatu akamenya ino ni weritu magangara itari na thayo reke ehere na ni nie ngurite maheru magicoka mahitaniria kiria firiji magihitaniria firiji ona kamerurukio ona mucera firiji no ndimwira muthuri ya mukonya na ugutonda ngata uconnect thitima na uguthura mikonye yage kweya kindu firiji ne kuwirwo ne horithirie thi yes gutika kuhoritha kindu githemba kiu ri kaniro bino te guikara muno gikagia kindu twamenya no nginya coke riko no nginya rigura TV especially thiko ici Nairobi ri ona matauni no tiga tauni no na icagi-ini riu ndio ukora ati o mucio na TV kumenya maundu ra magika ciana ciake ni gukura irakura ena kana kamwe yes ena kamwe no ne guikaria mukathi amugucia matu okonda igura ndukimagucia ungegucia matu kana mabagia kuigua agicokagia na twacokagia ndio kawira atiri mugucitie wa kawira atiri no coka mutwira tumataha kiria thithi akwira ndukaigua ne waigua kiareke kwira ni ndaigua no gwa haruruka ndiko harukia githemba kiu umerie ndi mucera na ni thutiendaga itheru ni gitu tiakagwo macuru ni guteithia ngwira ruti gwo raiga ati ndi muru ikorwo we wahiketio ni guka nduthie gwe coco akwe horo wa guka ni akwira areithagiria njogu nyumba ana risa ndaitwa nini portable kwa nyumba ni wacemania na mundu imite mutitu uria wakiria wakuria kwa nyuma uti Kenya arahura njogu gutari kiria na karuthanju acirehete muci wakarangiragwo ni njogu acire yogu era ukau ati TV no wagurwo TV mo ati urenda gwikira channel eriku na kerenda gwikira channel eriku akinya njogu icia akoria njuwe we baba murothi kuragia atiriri wina makoro ma waru waru ciothe iragerereirwo mugunda ni nyamu icio kanacio nginya ukorwo wina tumakoro twa waru no korwo wina tumakoro twa waru ume ukorwo na itura wethe icio ikenagio makoro ma waru ena njogu igiri yes aratake ni ucio no eguka guo riu nake acoke hau twikete he mundu rakugiagia hau ati ni undu wa TV ona nie TV by the way ona he mucero ngi nae ndakuhete uhoro wake ngikuru ucio nake ari muru piu ucio ni ari muru piu ucio ndio ikaine guthuka atonya nyumba uguo ati mwambire gucongoira no gwa ciathire cikurukire mutumia na ni atonya na atonya gatene muhagire ngimariko monaga harukia gambuti ukora imara nginyira karuta nginyira harukia gambuti ageterera riu ni ngima ni iraruko irathongo ndo igagirwo kibati-ini aria igaikataga koni uguo ikakurumanio hau yes yakurumanio hau okaga kurumanura kamekinyaga na gambuti guku ni kwa muraria mutingiconoka gambuti rale thumu umai tokani no ucio nake no mucera ngi mwire oi tigana ndeto injini ya ngari acha wakora kamundu kari ukuire wendo ucio ndikawana yana tumuru tuge na kuniga kuithetie tumuru tukuithagia andu tana injini ya ngari ngowe noko kuweire we noko kuweire tu he mundu ngingi ugakuweire ungingi akuwira kena mundu ka harvest kena ungi umoja kena ungi ngongu na kena ungi gura gwitagwo kiria gura gwitagwo kino igathiuruka gutari saku ino the mara igweta makuite injini ya ngari ndocio guo menya riro ira ndumenyekana kuria umaga na kuria cokaga guthi
no tuma mundu mateno wagaire andu 10 ndona guo by the way niguo tumaga andu mehia ucio wehia muingiri yes we iguru ria gwiraga ona mbia cia bururi ici cia bururi uyu ikeiwo ri ciago no undu wawe ungithiururuka ugura gicunje kinene ri ni mundu agikenia kake akaiya mbia cia bururi yes na guikara wega kunywa wega kuria wega andu aku maikare wega waikora nikio gitumi na kazi aku ina waingi ukamenya ukamatora mikawa miega mbaga ukamatora mikawa miega yes magutambura nigetha makuinamirie gwiraga ona makari ma manene wona makigurwo na manyumba ma manene wona magia kwori ti undu wa arume ati makuinamirie tiza arume acha Egala hiki na mutumia waku na hiki na atumia ari angi oya kite kinyumba kinene kuinamiria ukainamirio wewe tukumanetio giaka nginya ndongeria by the way ndongeria ndigatha ndukahuthire ati uria kanyama uhuthire ciringi 200 ni uramenya ati icio no igure misumari boy sauri ni ikara maica moru muno yari koguo boy sauri ni ikara maica moru muno uria ndikiaga teithike kwa atia Yona nataka kuona mwihoko acio wa guteithika boy sauri ateithike na niwe weikagia maingi mathina-ini macio kana Kristo okire wona Kristo ari boy sauri na kene akionire uria akionire getha mundu tajuda sekenia kake endaga mbia ni dunia itaki maceco no boy saudi kona ine njuru muno kuithagia andu au kuithia injini ya ngari au kuithio ngi injini ya ngari ro ngi injini ya ngari nake agacoka gakua aine taruhu akuagira bara agithiururuka na riki ni kubetha kana ona no kwa gucereirio ucio mwe thirugo mundu rari kuria kiria wahetwo mucere kuria mwena acio maramuhete na kiria mamuhire na hurubaro azo kamaro ya ATM maranyoka guthie kuruta na garari irendete ukare okora ate polithi ni omaroka gukurora rumu utengihurangi urite mucere bisori kare bisori gwire ara begora memenyerere muno arari neri tio kiria tio kuruta gukionania riu ati ukiria masasari twarageria kuonania ati ahiki ari athaka mamwea niwe winamo rikwanja yes akamatwara rumu eri ugoka ngorwo ni mamu anyu thibitari utekuyigua na mutumia mamu anyu kamona mena mutumia waku mogithe gukorora okaigua orio ni uyu tuma mwanyu orio mutumia waku na ndurahita kuhiguria kijaritho no ni uraigua makiaria naku makiaria ritho ritirahiku kani uri ithitio ya mukorobia kinya mukorobia no uyu oi ni maramwikirie oni ni manthuri nao matingigekindĩria ningĩ ucio ni mamu wanyu mutumia waku ndangĩaria ndangĩweta kiugo na kimwe ni kurigwa atiriri urakirire urona hatiri undu ungitiga umacambithie umutige nyumba ukamutiga nyumba na uti undu aregete ugathie kuherwo mucere mweya ni ahikieri ati wagirirwo kuni borithi winui makurutire rumu yuria amutumia waku ni wa kanitha-ini niwe munene wa mwaki wa itura riakwa wa ngiundi urwakerwo ni borithi kwena muthuri wetagwo Ndangirasi kiumbuku muzamani nake thibitari angeretwo agakocora atangeretwo athikiriria rugano muthikiria kwa atiri we ni bibi yake mimi ndiye bibi yake kwani kuna maneno kwani kuna mambo ya familia kwani mzee kwa nini hatuli nyumbani ni afisa niambia roho yangu inapiga sana niambie kwani kuna ripoti gani hakuna tumemuokoa lakini amekula hii mshere hii wasichana wanapeana huko kwa kilabu na saa hizi ako aje saa hii ako mbaya sana arumagio mucere na ngundi uigoria kanua wale na hurubaro wa uja ani mwana ni kwa mucere kiga ndakuri wa mugunda
ni ngiriga goko ya rume acio marutaga college marutaga ku oye aikiere ona tale utajera atiri mundu ko ino agwikirira mucere asa mundu akagirwo ni aria to ni mundu toy ati gutiri kundu mugoka mucemania nake na kelingi acio ni mekaga atia mekagirira mundu magwikagirira college ino ya andu aya mundu rume atuikaga atia na college ya mundu ri wa muona nduri wacemania na kelingi ona nduri mundu wa uwi kana murata wake uwi na wina kwa jeri na woka waikarania na weri muikaranie nao mari eri umagurire njohi wa makoro hau wa makoro hau no wa makoro hau no we nwe matinda metereire ni ta muma kiriko we nawe ta kihuruta ri uria gitwarithagiriria mwaki ndiri ukeikia kwa chibi radio kamera mnakunywaga nini waita bozie kila mtu bilibili no ajirie kijera thiri ni zaimo ni haria mundu cia ndoreirie no hamwe tondu ni twakinyite nginya room andoreirie hau ndoreirie ajiria rona ndimuriu akinegera mai na gacuba nyue ati nigetha ndi uko agwire nginya nguo ciakwa ngome agwire nginya nguo ciakwa ona leo kitikanira goko moro kana na ikuru na kuga okay orogeta ka alakueto indo cia kinya ngwa akahotara gacuka tauru karu na iwe muri ona goguo ndo orimo no zaigua oro wa mucere no toy ati no mona muikito ikirabu-ini tigana nake no we urona ati taikarite hau okite ku uguo aumite eterere mundu riuma na nja nige kithokia mugurire ugite gwetha arata ku agoka akumukomborera rumu ni toro atari agetia ma energy drink ahingura kamukabe uguo acoka gakwira ati onawe ucame toni wendo ni ugicikire muno mucere woko uguo atoretie thuri ha tauni ndu wakiaga goko uguo githuri-ini ni gwahakagwo kuria mamisiani endi kanyito ko ka habazo ke haroguo ogorio kani ukuoga baba ni ukuoga ayo kona coka na guku go buraini akaruta akunengera we na were ke nguro kaigua wega nayo wazongera au uriraga ndwatiriri nona ni ndathi hare tauni ni ya ruthuri Rete mweri ngenda nyina akaria menye ani ni kuongithio ndokithio ni ndiekereirwo njohi-ini tondu nie ni ngorwo ndi very keen ati ngithie guthuguma ndigaga ndani na njohi yothe na ngireherwo njohi na ngirathi ingi riu by the way ona kaingi na kaingi ri andu ogwo igwa ndakwira ri matirekirirwo kuria kirabu-ini aca muthako urikagira rumu kuni ko muthako mwathie rumu ndukae kutorerio kirabu-ini matakuforete tugatorerio ningine kombia utuika nimenehe kurehe suspicion kuguri muthako urikagira kuria rumu na ningi especially na irabu nyingi ri ciagire CCTV kuria andu maikaraga koguo riu angituika ni agwikira haria ni akumenya evidence hota ukorwo iriho riu ugitwaragwo kuria kanyumba karia ga gukerurira riu wae wathie ikeno kwanza we urauga nie umuthi ndineri one agakwire uga gukorwo wijagire waciarirwo nayo makuite kinya nguo ciaku airatu kamucibi uroga kuhumbirwo ni thigari tondu wetanĩirwo andu arumu bararigwo nĩ kĩ wĩkire arĩa mathambagia mĩkawa rumu wetanĩrwo borithi thaa inya ndũrĩ ũrauma magacũthĩrĩria kĩrĩa ndirica-inĩ magacoka makaigua na mũrango na ti mũhinge kumirwo tene ona mundu cia tana gikara ndagika inya mwena ke hau akwira okude tumai no wakunda ni uguo kana ka Red Bull mokaga nako bas uigua wandu makeana uhoro ni ina gutheibo mucere nyahurudie na wana wa nyahurudie na ni ora kwera kiundu gikiuma mundu gutikundu itange muruta tondu nie ona ndiare no horo na nie ndathiathie ngakome no ninge ngithie kuma ha murango-ini wa kioro nigetha riu ngithie ngioe rumu capici ya rumu ri niho ndacemania na muhiki ucio
ona mkaigina kaige makomba rutanĩtio ku makomba manyuithanĩtie nĩ wega andũ mamenye uko muikarĩte mutianaga nake oro ũguo aca muonanaga tene either ukamũkora harĩa kaunta-inĩ nĩho arĩ aiganĩrire tũmagũrũ ũguo akĩnyuaga snap anyuaga snap hau ukona mũraika mwega mũno ũcio na ngwarana aya kana ukamũkora metha-inĩ hihi marĩ erĩ maikarĩte metha-inĩ makĩaria very lively yes bumbly mararĩa story wega mũno we nawe rĩ ukona we wanyua ithatũ rĩ akiro kaiga nyahururu rĩ kuraihu mũno na gwitũ nyahururu tondo ona ndio natharia nyahururu rĩ ehwere njua ego gũkũ rĩ ndĩngĩndĩa ndĩ wiki njua eno ona njohi rĩ ndĩigua njohi nĩrabatara mũndũ mukambĩrĩria tu story hau ukamaikĩria atĩ mabias hau ũguo kĩmathekathekagia ukamatũmĩra kĩra one crowd agoka kamwĩra methoke magoka mũgaikara kaunta-inĩ nokorwo matigũkũhũra kĩrĩa marĩ rĩrĩ mũcere marĩ rĩrĩ ũmwe agathiĩ akaumagara agathiĩ ũcio nĩ athiĩ rĩu kĩrabu kĩngĩ rĩu ũcio akĩmenya ũyũ rĩu ũmwe nĩ agwati hata kĩndũ ũngĩ megũcemania nyũmba moranie maikaraga nyũmba ĩmwe onete marĩaragia hau na ma SMS wonaga mũndũ agĩchat akĩaragia na SMS kana gũkĩra akamba akehera hanini akoya thimũ kwanza hingo tondũ aratua atĩ we wĩ mũndũ mwendanire mũno rĩ arakwĩra let me pick the phone it's my sister calling akauma hau kana my mother kana my mother is my mother who's calling nĩ agakwĩra tũikaraga Jebi ũkone mũndũ very very innocent Jebi by the way rĩ aigwe ajebi yone ku athiriri maire jirio sawa kone jebi maire jirio sawa reka goire oga gwe ne volivi no soko iwe reporter wana reporter wana akigore ora akoriwo wejaga takiura orithi maringaringa murango ucio ora igare no rimuzi akona ku aria zi andũ nĩ athingu mũno atĩ ona mũirĩtu kairĩtu gaikarĩte kwanza nginya ũrĩa agekĩra mathabu atĩ ũngĩona gekĩrĩte nguo ĩyo nĩ ya mbeca ta cigana ũna ũũ ndagĩkorwo arĩ wa gũtega ũti wa gũtega no anga mũndũ ũkĩte biacara ciake otani atukĩrĩrwo akwĩra ũringagwo mũcere ũkera andũ nĩrimenya haya mahutagia ngamahe pini andũ acio nĩ ta mahoyaga maconiki tondũ ndamaheire pini ciothe magicoka makioya thimu magitumira arata akwa message ati matumĩrwo ciringi 5,000 rĩu mũndũ wothe watumire ciothe nĩ cioirwo omorie the matumire mbeca cigana arata akwa matumire kĩndũ 8,000 rĩu niĩ nĩ ndire itherũ rĩu nĩ arata kwa mũrata wakwa na anyandĩkĩte ndĩ handũ hatĩka-inĩ kana niokole na 5k nitarudisha jioni nĩaramenya niĩ ndirĩ mũndũ wa gũkomba kana mbeca ta icio kana mũndũ mũhũrĩre hau raini ya ndubia ndubia-inĩ ndũngĩkĩrwo mũcere nĩguo mũthuri gatubia rĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩgwĩkĩrĩra ndubia no agwĩkĩrĩre mũciĩ ona mũndũ ona ũngĩnyua thota arĩa mathiaga ngĩrabu-inĩ kũnyua thota gũtirĩ mũndũ ũngĩgwĩkĩra mũcere no korwo ringaga nĩ wongaga mũbaruci mũpici na mũtaska nĩ ũrĩ hakĩrwo nyamũ-inĩ nĩ ũkuona ũhoro inyuĩ mwatuĩkire atĩ muonaga andũ othe marĩ athingu oi wega noroko he mũndũ ndaiguĩte mũthenya wa ira aigua yaringana araiga asante sana mora nimehera bara aya megeko gwĩkĩrĩtwo mĩgĩko nginya gũkĩrĩa gũkũ Nairobi nĩ ũndũ wa mathaa ma ngabi na nĩ ũkĩkiura matingĩka ona borithi ona thaa icio kũringana na ũrĩa raura rĩ mũthigari onake ona arĩ na everyday kĩrĩ tingĩmũteithia angĩenda gũikarĩra hau atĩ nĩ gĩkarĩ gĩkĩ aracunga ũrwarage nĩ kahoma thikũ ici nĩko karoka ũru mũno wĩyurithĩrie na nĩ ũiguĩte mũtumia ũngĩ tũrĩgĩte kũhe mbia harĩa rũirũ atwĩrire aurĩirwo nĩ kanini agĩtindĩkwo nĩ homa hakuhĩ mũthinĩkani homa ya thikũ ici ndĩrenda itherũ
ndenda mucetho by the atucoke tutuike ati rugamite gwate ukiyurithiria ati tondu imigiko ini ati nihetwo wira ni thirikari hau ni mundu ni ekurega hau mundu ni ekurega ati kendo kanyumba karia ke hakui njike atia ndegitie na gaikururia mugiko agika atia akeheria tondu riu nikire kugiura ungikora nyambo ndui nacio ringi matawa mationaga wega tugikitigire ningi andu nyambo barabara ningi no aistiga mehererio undu ngithitiguo no nginya ungicieheria nawe hindi urakururia ri mundu ungi nake ukakinya hau akuona ni warikia gukururia ri ake ucio ni wengai asante mola ametoka ni wega ngai ake kwire watho ri kwira gwa thonde kone guthago nigetha unwo ri ai ndio kundu uma aria uma ni kuria uiganite ona kuraiga ai ijana thie nguaga atiriri Joyce ndongiahurira matumbi beri hau nicokie hinya I go down Oinero matumbi magabasha wega ri bura na ho ogera Joyce ucio ni wengai meheria megiko meheria nyambo okaga wega itoru dindo githie ku explain how tondu abakurio kana we essential we essential hapana wewe unafanya kazi gani niko na hardware pale area bypass huko Kamakis mkubwa kwani usikizaji yule mkubwa mwenzako mkubwa president sema uko kwa kitanda wewe mkubwa na uko namna gani walisema uko kwa kitanda wewe unazurura wewe si essential wewe si askari wewe si daktari wewe tu unazurura tu kwa na unajua tu vizuri tu kavi inaanza saa 2 hebu leta ya baridi hapa sisi tumepigwa na baridi sana mimi sasa unajua siku hizi usibebi cash lakini unaweza nikutumia na M-Pesa kwa na bamboka oikiria muka ati hauna 500 mahali hauna 500 ukamwani nilikuwa abia ai mkubwa wewe namna gani sasa unatembea usiku una pesa unatembea pesa iko kwa simu na pesa iko kwa simu na unajua kavi mahali ya kutoa pesa imefungwa haya weka kwa hii namba na iwe sasa unajua sasa nayo wewe hezi tuma 500 hapa hii utatuma 1000 ama nikuweka kwa ile lori iko pale kwa namba amuka kama ile tu awira ngako weka 0717 bla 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 unaniambia bei inaitoa jina gani nasema kali tumapo minya wacha nione hiyo message imerudisha message ya confirmation arekere mugikoke ukagwa mkubwa aje mkubwa aende nyumbani aje kitu kidogo wacha mkubwa aende nyumbani aje kidogo ni essential wacha aende na ukiuliza au ule mkubwa kwa ule ndi mkubwa kabisa akikuuliza mwambie wewe ni daktari na nimeangalia barua yako Orio okigwano kijoria maugaga okigwa unagai ni mwaka gani bata wena ambia Kenya ri pesa Kenya uramba kioni bata ni umekisiwa wena mete tairi umevujania ati mugiko wiku nigithie kinyoganda urauga ana try to kekahare hare blue post ri hena jesu me hau ugo na maigite nyambo amakega kirori kiria kiao gya kuhura andu na maviri hau kai matararia no jesu matikorogo na mucetho titaburithia kaita ago kwera ti uthire thiari tari mucetho Kenya tata mundu muturi ora grado dir muri ate ke mora ke magithie kigajo makorio kana mundu na magego mothe kana ukaru maandu atiguo oneke kinguru no te korea ndaira mothe ndungioyo gwire ubururi wecojo gaga ndi kana tubataire tuthami ithuothe uga mundu ngura atike hare blue post ri
atiragereka atiragereka ira guo maraiga ona hindi wengiri hindi kwa higito ri ndira ngumire Mombatha ngithie Githumo wakumuria kokwa na marua ma license utokorwo nkiina na nene apolisi magakwandikira marua makoragwo wareti-ini mama license wareti mundu ati tukaga na marua ati we ni ndagitari munene wa Kenyatta turaria nao